If you think you can build your brand by destroying other brands, then you have a long way to go. When we set our standards for our value, that's not pride, it's called lens. If you cannot afford someone's services, you are at your freedom to work on your budget. Kama unakunywa chai Blue Springs na 100 shillings, the same goes for 500 shillings at Norfolk or Safari Park na haujawai enda hapo Norfolk, kushout wako na pride ama maringo. Eno ni miario ya Muthee Kiengei na agathi na abere na kuga uliamudu aramuiride ate. Ati pride comes before a fall. Tunakuona, Pastor Punguza Maringo, unalipisha harusi ni kama utakuja na bibi harusi. Na niadhie tena abere na kuira mudoshi ate, my friend, utaishi kuombea watu mabaya hadi Yesu arudi. Wachaneni na Kiengei Live Media tucheze ligi yetu. Hebu kwanza kujeni ofisi, booking are already open. Na thutha wa Muthee Kiengei kuandika ndumiriri ni ũndũ wa mũndũ ũcio kũmwĩra ũguo, nĩ athiĩte page-inĩ yake na akarekereria mbica nyingĩ cia Kiengei Live Media. Na mũndũ ũmwe nĩ okĩte hau na kũmwĩra atĩ, it's worth but Punguza Kiburi. Na Muthee Kiengei nĩ okĩte hau na akamũcokeria na kũmwĩra, ti Kiburi akoragwo nakĩo, ni kazi anatafuta. Na andũ aingĩ nĩ mokĩte hau na gũkena nĩ ũhoro ũcio. Angĩ magĩkenerera Kiengei na kũmũhũrĩra rũhĩ, na arĩa angĩ makĩmwĩra atĩ event ciake nĩ arĩhagia goro mũno.